Muthenya wa Jumatatu, mbunge ya Senate nĩrĩo ĩgatabania gĩikaro kĩngĩ kĩa mwanya gĩa kũgeria rita rĩa kenda kũhĩtũkia ikereka rĩa gatatũ rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra na thikũ cinyihĩire 2 mbere ya gĩikaro kĩu, thengia maseneta mamwe kuonania mwĩhoko wa gũgakorwo na kĩhonia, mĩrũgamo ĩhana ta ĩtarĩ ĩraregerio. Kila mtu anataka kuvuruta akipeleka kwake. Siku ya Jumatatu, Mheshimiwa Raphael, tuko na kikao cha Senate na nataka kuhakikishia, nina hakika tutapitisha ile formula. Hii formula ambayo tumekuja nayo kwa sasa ni ile formula ambayo pia hao wanakubali kweli ni nzuri, lakini kwa sababu ya siasa na kwa sababu ni Sakaja ameisema ama Linturi amesema tutaipinga. Tumesema basi nyinyi mchukue mseme ni yenu, lakini ipite, bora ipite. Gutire hindi kungikorwo ati senators ale maumete kundu formula eno ni ramateithia muno, no maracoka maranja gutugaruruka. Maseneta marĩa marang'ethanĩra na mũbango ũyũ moigĩte atĩ makoretwo makiumwo thutha nĩ honge itiganĩte cia thirikari, mabuku mao makĩria ma ũrĩhi wa igoti magĩthuthurio itemi-inĩ rĩa kũmethera mahĩtia ma kũhũthĩra nĩguo kũmanyita mĩgwate maregerie mĩrũgamo yao ndereti-inĩ ĩno, na marorota mũhiũria wa Mucharica mwena-inĩ wa arĩa aingĩ Irũngũ Kang'ata makiuga atĩ nĩwe ũrahũthĩra icoka cia thirikari kũmagagia. It has been confirmed in all my accounts, both personal and business, that I owe no debt to KRA. In fact, KRA owes me 324 shillings. Mambo ya kushurutishwa vitisho haitafaulu. Tutakubaliana kama Senate kwa sababu tumepatiwa mamlaka na katiba. Tumepatiwa hii jukumu ya kuunganisha nchi yetu na kuangalia kaunti zote, sio tu kaunti ambao unawakilisha. Ndamuthaitha andu aitu hingũrieni maitho mumenye thũ yanyu. Mundu ũrĩa mũthũire okaga agatuonithia ũrĩa twendete. Rĩu thaa ici nĩ tũronire thũ itũ ĩrĩa tũthũire. No Mwaho wa Kang'ata ũkoretwo ũgĩbatithia maseneta marĩa maratongorio nĩ seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ta kĩũngano kĩa aungumania. Marerwo atĩ makoretwo makĩhakwo nĩ mũnini wa president nĩguo mehande na mũrũgamo wa kwambĩkĩra mũbango ũyũ ngero ũtangĩrũga. Thitango-inĩ ya kerĩ ya kwamũkĩra mahaki, marerwo atĩ maikĩtio mondo na mbeca iratĩmĩra magana-inĩ ma mamirioni nĩ atongoria a kaunti iria ciracehũrĩrwo mbeca, no magĩtetera manyũrũrĩtie thitango ici na makongerera atĩ Kang'ata na mũtongoria wa rĩngĩ Samuel Poghisio marahũthĩra gĩthũri gũtindĩka mũbango ũtaiguithanĩirio nĩ kĩama kana thirikari. Wakenya wote lazima watendewe haki. Pesa iende mashinani kusaidia wananchi. Hangĩgakinya hatuĩke nĩ hagwĩkwo kĩndũ gĩtagwo referendum, niĩ ndĩ chairman wa budget na tũkĩnyitanĩra na kamĩtĩ yakwa, ndikuona harĩ na kĩhĩngĩci ona kĩnini gũkorwo tũgĩkĩra mbeca cia referendum, tondũ mbeca ciĩkagĩrwo kũringana na bata ũrĩa ũrĩho. One man, one vote, one shilling. Tupate haki yetu kama Wakenya. Gĩikaro-inĩ gĩa kana na gĩa kũgeria kũhĩtũkia mũtaratara ũrĩa ũrendekithia kaunti iria cia andũ arĩa aingĩ cikorwo cikĩamũkĩra mbeca nyingaingĩ, kĩarĩkĩrĩire na Mwaho wa Kang'ata ũkĩregeria mũrũgamo na kũnyita mbaru mendekithia ma seneta Petronilla Were marĩa maroiga atĩ mbeca cigaywo kũringana na ikereka rĩa kerĩ rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩguna kaunti iria ci mĩgũnda ĩrĩa mĩariĩ, ĩndĩ thirikari ĩngĩongerera igai rĩa kaunti kuma ciringi birioni 316 nginyagia ciringi birioni 348 mũtaratara wa ũgai ũrĩa ũrũmĩrĩre ũingĩ wa andũ. No nginyanagia na rĩu Mwaho wa Sakaja ũranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩa matemanirie marĩ hamwe na seneta wa Meru Mithika Linturi rĩrĩa rĩrendekithia atĩ gatagatĩ ga ciringi birioni 250 nginyagia ciringi birioni 270 cigayanagwo kũringana na wariĩ wa kaunti, nacio cia igũrũ cigayanwo kũringana na ũingĩ wa andũ, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaunti ya mũkĩra kana yacehũrĩrwo makĩria ma ciringi milioni 350. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru
wa Nyambura.